Hello, chai moto moto. Kwina chai. Chai mohio mohio. Rekei ndimwire. Uyu Jane Muthoni. Na mwaura. Neo maratumire uhoro uyu wage guthira. Nĩ kũruta ciana magacoka makeyumĩria kwaria maheni na no mũhaka andũ arĩa maragia ma no mũhaka Ngai ariringaringe andũ ake moke haha mateithũrane tondũ marĩa honoku ũguo merĩtaga honoku fake maraumerire kuhenania Jane Doe Catherine muthuri we araimira ayika Kenya nionire mathina maingi muno nionire maundu maingi muno ma Catherine agikora guthukanite muno tondu atuite mwari wa nyina niwe mutumia wake amutumagire mbia athimire ciana ciake na Catherine aroka kuhenania ona ndangiaria uhoro ucio wa urathoni wa kune mwari wa nyina waregete kuhikia muru wa nyuko mwari wa nyuko niki wa ngui ucoke umurehere wosimeni urehagire mutumia waku wosimeni no kuria ruraya wina mumaraya ukuhete maratathi ucoke utinde haha ugitwira maundu matatarie kuria matarie ndirenda gukwira atiriri riu ndoka gukwira ucio wahikirie Jane Muthoni ngwire kihiko kiake kia mbere giathirire niki Jane Muthoni ri okorwo renda kwirwo uhoro gitau niguo menye wahikirie ngari riu nie ndi haha ngwire wahikirie ngari Gari nori yari na CD shop hari Asiba House na muthuri wake wa mbere ri mena ciana Ngai ithatu angacigana ri niwe wendagia nduka yake CD agekatia aga control every finance nake Jane ri agathie kwendia na kou no kwanjigua ni ekumenya niguo mumenye hau mutaranda ucio ri hau Asiba House ri he musician shops nyingi muno nitoi kuria twamukoraga na ndikugweta muthuri ucio wake haha no Jane agithii uguo kuina na kiri athiaga magikinya handu akiagira muthuri wake gitio makianjia guthie begi yariho mena kina Dennis Mutara hece ndungu muigai wa Njoroge na tumwana tungi mathiaga mauma na ngari magathie na gugikinyirira handu rekeire muyohoro Ijai ni moto moto. Tukione uria we ari mutheru. Hapa ni kurarua. Niguo riri. Turute muigua na mahira. Wone onawe ndwahikirie kindu kiega. Gacagaca-ine ori. Beno mara this club walikuwa wanaenda drinking. Na kina Dennis Mutara hece ndungu oya kigutha na kamwana kari kanini itararirikana getagwo atia haya muthuri we ni amenyire no one day kamwana gaka kanini ri na nikendaga kumuhikia muthee wake akimenya ri muthee wake akimenya kulikuwa kumethuka mwenda turute mbica
nitukumicaria na tumirehe haha makisanaga na kamwana gaka witnessed magikisana na kamwana kanini muno na mathiaga kunyua nyamu yetagwo snap niguo njohi iyo yetagwo snap ni uraviririkana hau kirambu iyo ni muraririkana you are kissing with a little man na riri muse wako Jeni Muthoni agisarania nawe na akimenya urio thiaga gwika agikuma thutha niguo mutigane ndutwire uria gwathire ulikuwa una kisa yako kaboy akaambiwa sasa kuja ujione alikuona na akaona nina akina nani mko na wao tia guthaka na andu yes ukajaribu wendaga riu ni uguthie riu ona ukwenda wendaga riu ati ni uguthie wataimaga uye ngari ndiyo kana ya muthuri guo na uye CD ciothe agana wiki atia ucoke uthie no kera ciana muthie ciana ikirega na muthuri guo ukahikire this young man wari munini gugukira koguo mwimenyerere ciana iria nini kuna kujwa atigana noyo wa maratathiri atakuja kwenu ciana ciaku iria waciarite na muthuri guo nio matumire ndukahikire kamwana gaka they intervened no tondu ni wamenyekete ukimutiga na tondu na ni akionire maundu ri ma jambu ya Musa taifu ria Ngai uria riugaga te no uthario ngituma mutigane yes hivyo ndivyo kulifanyika. Sasa huyo wa kwanza amepatikana vile ilifanyika. Sasa tutatafuta wa pili na watatu. Sasa tuko na huyu sasa mko naye. Na mukiuga ati wokire ati ndari na munduri muthuri uyu wauma Kenya athi gucaria maratathiri akorwo ni athire akiona mutumia wa maratathiri agicoka akidivorce kathirini niguo tondu ni aramenya ngimenywo ati ena mahohiki meri ni ona uru andu acio maratinda makinyandikira hau ati alikuwa ameachwa kitambo ni toyo uria guthiaga ona muthuri waku no umwitikirie umucainire oguo tondu ni urenda guka no toyo uria guthiaga guku tinde mukiuga hau ati ni atigitwo kathirini ndatigitwo na mwauro tige kuhenania ati nioi agitiga wira atigaga tondu nginya ciana ciaku ni uracibangira muke koguo nake abangage hau tondu ndakiri kindu onete utige kuhenania maheni maumirite ta ngwaci cia meibai iria cienjagwo gatamaiyo mugitiga maheni no tuthondeke haha mutige maheni na mu apologize tutigane na inyue wacha tuendelee